mchungaji na Ngai witũ akuhũthĩre. Amen. Amen. No tuikare thĩ kanitha. Ndiyo mũndũ erirwo kĩgongona-inĩ. I love you. Afati kuga amen kana afati gũcokia atĩa. Okay, I love you too. Thank you so much, Pastor Lea. Ngai akũrathime. Na niĩ nĩ ndakwĩrĩra o ũguo. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Thank you so much. Ona nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Na wĩra mũnene mũno. Rekei tu appreciate our worshipers. Thank you so much. Nĩ kwĩrutĩra kĩgongona-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. So can you appreciate ũrĩa mũriganĩtie. Ũcio nĩ kũmũgeithia. Mwere thank you for being my neighbor in the church. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ucoke rĩu we appreciate rĩu we nĩ gũka kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Tukoretwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai agĩtũnengera safi cia kuingira mwaka wa 2023 na kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie January 1st Mwathani atwĩrire you are accessing the year, you are accessing my blessing, na akĩambĩrĩria na gũtũhe safi tondũ gũtonya gate ti kũiganu, ona gũtonya mũrango-inĩ ti kũiganu, ona nyũmba ũngĩtonya gate-inĩ kwa mũndũ ndũngĩthiĩ gũikara nja kana parking. Mũndũ nĩ oimaga ngari-inĩ kana ũgagĩthiĩ nyũmba ĩrĩa ũgũthiaga. Ningĩ watonya thĩinĩ wa nyũmba kũrĩ na ningĩ rumu nyingĩ. Kwĩ ndiro hingagwo na safi, fridge ingĩ hingagwo na safi na rumu ingĩ ũguo rĩ, when you access you must have the keys of every area. Tondũ safi ya fridge tiyo safi ya bedroom. Na safi cio kinya size nĩ itiganĩte, ona ũkorwo na kĩbunch yothe ĩkũrĩa ĩtonyaga. Mwathani agĩtwĩra I will now give you the access. And so the message kiugo kĩrĩa koretwo agĩtũhe atũheaga na mĩhano ya safi. And so the keys thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Voice of God mũtũrĩre-inĩ wa 2023 in January Mwathani akoretwo agĩtũruta ũhoro wa safi. Na safi ya mbere ĩrĩa tũnengerire nĩ safi ĩtagwo trust. Mũngĩririkana our main text nĩ Psalm 25 verse 1 to 10 nĩyo twambanĩrĩirie nayo na nĩyo tũkarĩkĩrĩria nayo Sunday mũhari wa 10 nĩguo tũkarĩkia naguo. Na maandĩko makoretwo magĩtũtarĩria ũhoro wa these keys. Key ya mbere yarĩ trust, kwĩhoka Ngai. Trust. If you remember even Jesus agĩtiga arutwo ake akiuga ũhoro thĩinĩ wa John 14 amerire John 14:1 let your heart not be troubled, you trust in God, trust also in me. Praise God. Akimera ũhoro rĩu ũrĩa ũkũmũtũria nĩ kwĩhoka. Nake Jeremia akĩratha matukũ ma tene akĩraba ya Isiraeli thĩinĩ wa Jeremiah 17 kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga kĩ mũndũ, tondũ trust ĩkoragwo thĩinĩ wa the highest being na nĩ Ngai, the King of Kings. Mwĩhoko waku ũbathiĩ ũkorwo thĩinĩ wa Ngai. Ĩyo nĩyo safi ya mbere. Safi ya kerĩ Mwathani agĩtwarĩria the Sunday that followed atĩ nĩ hope. Kiugo ũhoro wa hope nĩ atĩ mũndũ no aikare atarĩ na mbia na eterere rũciũ. Mũndũ no eterere gũkahona arĩ ona ruo. Ona mũndũ nĩ aikaraga atarĩte na agaikaranga. No ũngĩaga mwĩrĩgĩrĩro gũtirĩ mũndũ ũikaraga ndagĩka ĩmwe atarĩ na mwĩrĩgĩrĩro. Andũ arĩa manathirwo nĩ mwĩrĩgĩrĩro ni ndũ wa gũkorwo ndĩ mũtungatĩri ndanakorwo na kamwe ga gũcemania na andũ marathirĩrwo nĩ mwĩrĩgĩrĩro, na mũndũ ũcio akwĩraga pastor I don't see the reason for the next minute. Ũguo rĩ akũragia atĩrĩrĩ, do you have any hope left with you? Tondũ need the next minute ũtirĩ nawe. Andũ acio nĩ ũigua meitaga, andũ acio nĩ ũigua magũrũkaga depression, tondũ mwĩrĩgĩrĩro nĩ wathira. Akona gwake gũtingĩcenjia na gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Safi ya kerĩ ya gũtonya mwaka ũyũ nĩ mwĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord. Mwĩhoko atĩ Ngai no agoka rũciũ ona korwo rũcinĩ ndakinyĩte. Praise the name of the Lord. Tũgĩcoka tũkiuga safi ya gatatũ nĩ kũmenya gwĩthondekera kĩrĩa Ngai athondekaga, tondũ no ũhote gwĩka ũguo. Learning
the ways of God. Praise the name of the Lord. Kumenya njĩra cia Ngai. Kumenya ati we no uthondeke mbura, we no uthondeke ũhonio, we no uthondeke kĩrĩgĩrĩro, we no uhote kuthondeka kinya mwĩhoko. God has exposed you. Na nikio mwathani oigire ati Musa ndemutuite twaragia nake ũthiũ guo ũthiũ toria mũndũ aragia na mũrata wake. Tondu Musa nĩ amenyete njĩra cia Ngai. Ũguo Musa nĩ aroraga ciana cia Isiraeli guo akamoria atĩrĩ, niĩ ndĩ baba wanyu ndĩmũhe maĩ kana ndĩmũhe irio. Akaria ũrĩa kwenda, amarorete ũguo tondu Musa nĩ amenyanĩte na Ngai. Akarigwo atĩ andũ aya githĩ mũtũtiumĩte na Ngai kũraihu. Nyota nĩyo ĩratũma mwende kũhũra na mahiga gũkũ inyuĩ andũ aya. Wamenyana na Ngai, he mĩrimũ nyũmba-inĩ yaku ũtarabatara gwĩtana. Biacara-inĩ yaku he maũndũ ũtarabatara gũtinda ũkĩmenyeka tondu nĩ ũkinyĩte level. Praise the name of the Lord. Rĩu ya gwĩka ũrĩa Ngai ekaga. Praise the name of the Lord. And when you are pressing any button, you know the button to press. Uguo korwo he mundu ureta, you know who is that person you are calling. Tondu ni uratwarana, ni umenyete njira cia Ngai. Uguo niguo mwathani aturutire muthenya wa Sunday. Iyo ni safi namba 3. Nayo safi namba 4. Na niyo turarora muthenya wa umuthi. Praise the name of the Lord. Namba 4 safi ya gutonya 2023. Nigetha tuhotane. Tondu already riu twina safi 3. Tarore amuriganite umurie safi cimondo. Tamurie iriku tondu raithi no ndaramenya nĩ iriku. Tarora mwire mwihoko niyo trust, mwirigiriro niyo hope, na kumenya njira cia Ngai niyo learn the ways of God. Ni safi ya 3. Praise the name of the Lord. Nayo safi ya 4 na ni ya goro muno na ni ya bata muno ri ni safi etagwo kurekanira. Praise the name of the Lord. Forgiveness. Agekorwo hari undu nie ndi nama naguo, nie ndi nama mwaka uyu ni turahitania na andu. Nie mwaka uyu ndi nama ni nguhitirio. Nie ndi nama ni nguhitiria andu. As long as we gatagate-ini kandu, maundu maya ni mandu. He mundu mukwira na mathaa ni maya oke ahetukitie na mathaa mana na ndari na apology. Tondu gitumi kiria gatuma acererwo ni kiiganu. Gukumenyithia we ona ndubati kumwitia Apollo arathondeka we uma kou ni ukuiguaga no kamenya kiria kimuohire. People are ignorant by nature. Mundu ni egugukomba no ndugugagucokeria ni karugano na wa mutwara mbere agakuriha by the way uria arenda. Tondu watho wa thirikari uragia atiri no akombeirwo 100,000 ukimwira atia ngamuriha mweri 30 January gugethia atia nie sikihorokera niu arenda Lord yake sikihorokera ni umutunyete asa okuga atia no ngumuriha atia nigetha igoti ria ndike ndingiagaga 100 o mweri. Jaji ndoragia kana no wongerere andikaga iga he 100,000 ri ungirihwo o mweri ciringi 100 ri ugweterera miaka 100 na wihoke Ngai ukorwo muoyo na watho no muonage guku na ndui kundu ungimutwara ena warrant ya igoti roiga nie ngombaga 100,000 ngarihaga o mweri 100 na ndire thina na andu ni nditunyaga andu ndire mutunyani. Ungikorwo utari murekaniri ni ugwika kiundu uturejera kana tiguo. Ungikorwo utari murekaniri family yaku ni ukometiga. Ungikorwo utari murekaniri we mwenyewe no uthiage mbere ugakoragwo ni acio angi. You know, forgiveness is that vital, critical. Kurekanira no muhaka na kwina bata riu na tondu ndirenda mathikonie haha na guthiaga kuona andu mathare na andu morage guku kuriganage mathire ku nikio mwathani aratuhe safi na no dawa. Praise the name of the Lord. Tarorole muriganetio muri ngoro ihana atia ikuite kinya hae ihomereire atia maria wanekwo na mundu tangirekera. Tamurie wokire kanitha eno nigetha urire aria makukwacite. Taroro murie wokire atia guku historia ndogo wathamire niki kuria waikaraga historia tu ndogo akwire wega niki giatumire athame kinya itura. Many times
It's because in us we are hurt. Some of us are here to heal. Amwe mego ko thibitari. Tondu aiguaga no areka. Tari we mundu kiugo data muka ndoiga ati umuthi turari oro asabia forgiveness ngoro ya inama. Pastor ya tu no nie ujiri okinyani archbishop ohoro wa forgiveness no ngoro ni aregire pio. Goko ne thibitari. When you come, Ngai ne athondekanaga. Praise the name of the Lord. Na ni aharagiriria andu tondu ni amendete na gwi kundu aratutwara na kuria turathie ni kwega gukira kurihwo mathire maitu. Praise the name of the Lord. Kuri handu Ngai aratuhaririria na nikio aratwira mbere tungithii uria tuhana umuthi no tukuhata murango-ini. Praise the name of the Lord, because the size will not match the entrance. Ugo no kinya shed a lot of what you are carrying to fit there. Nigetho korwo we cut. Nigetho kinye kuria Ngai arenda uiganire. Praise the name of the Lord. Na muthenya wa muthiri turari ohoro wa forgiveness. Ohoro wa kurekanira. Na ngwari ohoro wa maundu matatu na undu wa mbere. Ni tubatie kumenya atiriri. Ate kurekanira ni undu uria Ngai aturaga aikarite metha-ini maranagiria na mundu uhoro waguo. God welcomes forgiveness conversation. Praise the name of the Lord. Uhoro wa kurekanira Ngai ni aikaraga metha-ini nigetha maranirie na mundu uhoro wa kurekanira. Praise the name of the Lord. Ngai ni aikaraga metha-ini nigetha materete dereti ya kurekanira. Tareke tuambe turore uria Daudi aratwira thini wa our main text, thini wa Thaburia 25 verse 6 to 7. Daudi aratwira atiriri tukiaria akari uhoro wa trust, akari uhoro wa hope, akari uhoro wa the ways of God, na ni ariti uhoro wa todo we are deducing turaruta thini wa our main text na neyo Psalm 25 kumemwe kinya 10. Iroiga atiri verse 6. Ririkana, remember, ririkana mwathani tha ciaku ona utugi waku. Iria utoire wonanagia kuma tene. Waririkana atia riu mwari wa mugwanja johera mehia ona mahitia mawithi wakwa. Dirikana mwathani kuringana na utugi ona wega waku. Mwathani arogocwo. Dirikana mwathani itikira Jehova kujohera mehia kinya mawithi wakwa. Forgive me the sins of my youth. Daudi akadate back. Akoiga mwathani hari undu umwe ngukuhoya ujohere. Praise the name of the Lord. Nijui we mutheru we muthingu nie ndi mundu wa mehia no horo wa gukundera na maundu maingi ganyihirwo nimo. Ni ndakuhoya Ngai kinya mawithi. Daudi ne muthuri riu mukuru ha ni muthamaki aroiga riu mwathani mawithi wakwa tondu he tundu ndirarora ngona tari kuririkana uraririkana uria aria tuoranirwo handu hana o jeke o johere o dekere. Praise the name of the Lord. Nake Ngai ri ni aikaraga metha-ini mukarikanira tondu ngeigua Daudi akimura ririkana hari handu marehanite na Ngai riu me handu mari akamwira Jehova taririkana mwathani. Uririkane we uihuritwo ni matha maingi na uihuritwo ni wendo nigetha ujohere mehia kinya mawithi wakwa. Praise the name of the Lord. Riu Ngai ri ni aikaraga thi materete na mwihia. Ongorora thini wa Isaiah 1 kuma muhari wa 18 na 19 mwathani ni atwetaga. He is placing an invitation there to be on that table for this conversation. Akoiga atiriri mwathani aroiga atiri ukai riu twaranirie maundu-ini macio ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta thakame. Praise the name of the Lord. Gamathabia mathere o ta ira, the snow. Ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta gakarako, crimson, gameruia o ta guoya wa ng'ondu. Praise the name of the Lord. Na meruia ri atuthabia mehia mathira twarikanira ria metha-ini ri. Verse 19 will happen. Kindly put it up for me. Then you have verse 19 akoiga atiriri mungijitikia na mujathikire. Ithe ndiamwita muke twarie mungijitikia na mujathikire muke metha-ini.
hari undu mugeka ni mukaria indo iria njega cia migunda yanyu. Praise the name of the Lord. Ni mugakenera ciana cianyu, ni mugakenera githomo kianyu, ni mugakenera matura manyu, na thithino yanyu ni mukamikenera. Mwetikira the invitation to come to the table, we deal with your sin there, I forgive you there. The fruit of that conversation will be you shall eat the fruit of your labor. Praise the name of the Lord. Maandiko makoiga Ngai ni atwitaga na nikio Daudi mehando na Ngai. Daudi matwaranite na Ngai kinya Ngai akoiga ninyonete mundu uria ngoro yake ni ta yakwa. Uyu Daudi onehia ti kuroraga. Ekora mehia-ini ni oi ati nie nitucamanagia nake. Praise the name of the Lord. Ni joy ni oi na nikio njukaga metha-ini ngamwira baba mwathani uyu ritwo ni tha na wendo. Dirikana tu nigetha unjohere mehia makwa mothe na nigetha hote kuria kiria uhete ta muthamaki. Praise the name of the Lord. God is calling us back. Akaba agaturekera agatwita metha-ini tondu kwi mundu wikaga mehia ukerorera oguo mokarigwo Ngai pastor ngimenya uraria nawe no iguo ni cigananagia andu pastor na nikio ndokire gugutorwo nduonagio maundu maingi ndirabatara kuona nie methere ihati yakwa we ni ureyona na uria shaitani ekaga ni kunenehia guilt within yourself to make sure that you buy into rejection and the furious judgment of God. Ogo shaitani anenehagia kiwehia giaku agakuonia we ndungirekereka we ona gutire hindi ukona Ngai we ona ndungirugama mathabahu-ini ringi we ona nduka muci waku ndukarugama ringi kinya kambia gugutumira mehia mau miaka 20 goka ati u weka umuthi ciana ciaku no igeka ati u weka u waguithia giki kiang'ania giaku no gigatiroro riu shaitani eharia agigubanga nigetha kuonia atiriri we ndungiagirira riu ukaga guku watu akugoca ri ukaririkana handu haria waharirikana ugeka atia ukahenuka ati ukahenuko ukaririkanio ni shaitani urahura atia ruhi na andu othe ni moi tucokie boko maunathi nduhorere ta mwana mwega wakithirire we are no longer irrelevant. Migambo eyo itumaga andu mature njera na Ngai ni atwitire metha-ini nigetha tuohore. Praise the name of the Lord. And so you are walking out there as a prisoner of something maybe you know and nobody else knows, but the devil has managed to let you know that each community knows about it. Ogwore orogona wa kinya meshamanio ni ona ya aciari cukuru na umana contribution ta muciari mushamanio cio wori ocioria ni kwendaga kugondo kana kuria ndungioria todo you are so embarrassed, despised, frustrated and you know nothing. Todo mehia maria wekire maturaga makumete thutha maturaga makuohete. And so even in 2023 when opportunities are showing up, the courage and boldness to conquer the opportunity is not there. Lewa maandiko magatwira atiriri ukai tucire. Praise the name of the Lord. Maandiko makoiga ukai tucire ona aria meia manyu matunihite. You know, many times I love documentaries. Riria de ciroragira riria de free na de TV ne hado hako watch do itali na fata. Sometimes I learn. And I used to love geography. In high school, it was my best humanity course. Na ndiroragera volcanoes ile maoria siripukaga. Na ogirora mwaki uria umaga nathi. Ihiga rikoragwo riria red. Ate igeikoroka oguo magma igeikoroka oguo. Egehutia anything emeltaga na speed degree ya iguru muno. Ikana ne nyoba kana ne gari kana ne ke. Mageikoroka oguo ado ma evacuatagwo tene muno. They are red hot. Nita makara mau kana mwaki wa thitima we red. Okay, makiugaga kiria mwaki uria muhio muno thiini wa chemistry tweragwo ni uyu wa Bunsen burner. Warutagwo the blue
part of the flame, ne of the hottest. No riu ni kuri mwaki wa magi ukoragwo wi red. Mandiko makoiga mehia maku mangikorwo ni matune. Tarore murugatio matune. The red, the matune. Ona mangikorwo me matune. You know, red is a shouting color. From far you can see it. Ono gekorwo mehia maku mahana oguo. Welcome to the table where forgiveness is the conversation. Praise the name of the Lord. Ona mangikorwo mahana meri ya gakarako. Praise the name of the Lord. Nie twarakanira haria tiwe o matherie nie ni theragia. Na nikio twatumeirwo Jesu tondu thakame yake niwe theragia mehia makariganira. Praise the name of the Lord. Deal with this sin through forgiveness. Ngai ni aturekagera nikio aratwita methaini agatwira come to me. Let us hold this conversation. Nigwathire oria gwathire. Na riu ri ndirenda turikanire ati ni ukwirira ati mehia maku ni ukutigana namo. Mwathani agatwita mehia Ngai ni aikaraga thi namo. Tondu tuwe version ya Ngai ati Ngai ni mutheru, Ngai ni muthingu, Ngai ndendaga undu wothe wa mehia tondu thiini wake gutire mehia. Gospel ne hujagio muno. No, Isaiah, you cannot preach that gospel with Isaiah in isolation. Praise the name of the Lord. Tondu the scripture opens scripture. Mandiko matauraga maria mangi. Oguore ndungitu suspendera Isaiah ututwire shira murito. Otwira ni mane twehirie tutiekire uria kwagereire ona muthenya ucio ndiuririkanaga ta muthenya ndayariyo ona ndire ndate na ndoigire guku ndikoigukwo ona rogi uria warogirwo naguo gutire murogi ungigagura uthio mwire maundu ni meri aikare ogu arenda kana oke Isaiah 1 verse 18 turikanire na Ngai. Praise the name of the Lord. Tondu agikorwo wehirie ugicoka ugiuka mukirikanira na Ngai na ni kweretwo ndugatwarithia ngari no ukainuka na mutoka kuu tondu ni Ngai uroiga ti mundu uroiga. Praise the name of the Lord. Oguo ri maundu maya tuturagio namo ma mehia maundu marito muno. God is telling us you came to the table or come to the table and I shall sort you out. Praise the name of the Lord. Tondu ni ndakurekera mehia ri ukurima no karia umithio wa thithino yaku. Oguo mariugaga no ekufutwo no ni mwathire mugeikara thi na Ngai ukirekerwo magakora ni kuritaya uraritaya utari wafutwo we ni we ororia uhuruke ni kudoga. Praise the name of the Lord. Makoigo cio na ndangituika kindu riri ringi makaigua MCA kwanyu niwe na niwe ore mahetukagiria maundu na gabaraga kwao ni korambiriria nako. Praise the name of the Lord. Tondu ni wokire methaine na Ngai ngoro yaku ejekete mukirikanira nake agigutheria ta guoya wa ng'ondu agigutheria taira ta snow. Oguo andu marenda ohunjie tari githaria kiria moe tene magakoro uyu ni ahonanagia uyu ni agaruraga miturire ya andu uyu ni arutana. Praise the name of the Lord. Mareterera warie ta mundu uri rohetwo njera magakora mehia ma njera. Praise the name of the Lord. Hatire handu mara connect with the real man tondu Ngai ni adirire na mehia maria na agigutheria riu oiga amukirai kuhona. Ngai ndarona mehia maira nayo arono therete taira arono hana guoya wa ng'ondu na andu acio makoiga nanga na ndoi Ngai tita mundu mambagia guku join gugutetera we ndukanatuire mundu cira ndukanatuire mundu cira ucio nowe uria tuonaga tata angituika na riu niwe uyu Ngai ekeire maundu murotuika ucio thiini wa ritwa ria Ngai. Ngai aromurekera mehia manyu na muthere muriganirwo ni mirigo yo ya ira na iyo tondu ni murekeirwo ni Ngai. Tuthie tu na mbere tucuthireirie Ngai ithuireke turirikane uria turakui no we ni wagarurukire tondu riu tiwe uturaga no turaga.
Praise the name of the Lord. Ngai ni egũkĩaga gũtwara rũraya atĩ tondũ tũtũraga tũĩ nĩwe waiyaga ngũkũ itũra ritũ. Ngai githĩ ti agũtware rũraya ũtũbandĩre ngũkũ nyingĩ na rĩu ũkorwo rũraya ndũrĩiyaga. No andũ athĩ matirekanagĩra. Andũ athĩ matũraga moĩ ona makĩrwo no ũcio ũrathiĩ rũraya oiguaga moiga haiya nĩwe ũrathiĩ. Ngai nĩ agĩthiĩ ngũkũ citũ iho. Andũ matũraga na ngũkũ na ũngũkũ. Andũ matũraga maririkanaga ũrĩa twekire na ũrĩa twatariĩ. No rĩu wega witũ nĩ atĩ hatirĩ handũ moragio nĩ Ngai kana ndĩna bata kũrathimwo. Matiũragio nĩ Ngai kana rũciũ nĩ ngakinya. Na matiũragio wakinya kũhika no magoka ũhiki ũcio. Wakinya gũthiĩ rũraya no magagũtwara airport. Watua gwaka na kũhingũra nyũmba ĩyo ya mami wanyu nĩo makaruga kũu na ma celebrate ũrĩa mwana mũciare Ngai amũrathimaga akagarũra mũtũrĩre wa ciari. They shall join you. Ũrekeirwo nĩ Ngai. Ũguo mĩrigo ya ira na iyo rĩ kaĩ tũtangĩmĩrekia. Tuge nĩ tuokire metha-inĩ tũke metha-inĩ tũtherio ta ira tũhane ta guoya wa ng'ondu. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ndekire ũguo angĩkorwo nĩ ndanyuire njohi 2016 rĩ mũrenda njoke 2016 ngatahĩke. Na ndirĩ na ũru no rĩmwe mũndũ nĩ acikaga mwaki. Mũrenda njoke hane ta itanyuĩte. Nĩ ndanyuĩte no rĩu nĩ niĩ ũyũ ndinyuaga na maica-inĩ marĩa Ngai endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndiracokio njera ĩyo rĩngĩ ndarĩ kuo but I checked out. Praise the name of the Lord. I can appear in the registers but ask for the updated register. I'm not there. I left long time ago. No tare past. Hey, gotire mundu tare ira riake uria rikite ni how public your ira is. He maundu maingi makwa moe no maku nduri mwega ni uria tutoi. We are coming to Perus. Praise the name of the Lord. Na ni uririkanaga hindi ya Jesu manyitete mutumia githaria magoka mamuteng'eretie nigetha muthenya ucio maite thakame. Makiuga mwathani uyu twamunyita in the act na matirehete mundu rume. Mamundu mau nĩ mutumia mararehe nigetha mahũre. Jesu ainamĩrĩire ũguo akiuga ũrĩa ũtarĩ wehia oe ihiga eke atĩa akĩambĩrĩria kwandĩka. Hatemagwo rĩtwa ũguo Bartimaeus niwe wahagũrĩte kwa ng'ania Juma. Jesu akĩinũka ũguo akiuga arũgame ũguo hatiarĩ mũndũ tondũ gĩthimi kĩa andũ matikĩama marugaga nerĩ erarũgwo. Ũguo twanagerera gũkũ ũcio ona pastor amuhũthĩra hau katoi maũndũ maingĩ muthenya ũrĩa nawe ngakũmũrĩka ngũhũthĩre haha thani yaku ĩgakorwo igũrũ. We shall sing na ĩgakorwo ĩtarĩ MP3 ndĩrathira cikainaga ũkoigua gatho ici ndacithũma ndambararia moko makwa Ngai ũyũ cigathiaga ũkoimbũrio hakiwe ũgũthere ndio yo mbĩũrage. Andũ matirekanagĩra ona tondũ wa mona. Andũ matiriganagĩrwo no wega witũ mũtũrĩre witũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ. Mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ ma Jehova ũrĩa ũgacenjia rũciũ na no ũkaina rwĩmbo rũngĩ rwakwa. Nĩ ndĩrandĩka chapter ĩngĩ na no ũkoime yo ũĩ ũkore ĩngĩ atĩ nĩ gwacenjirie ti ũrĩa woĩ. I met the Lord on his table and he decided to forgive me. And so brothers and sisters, check out of that imagination of a kind of a prison. God allowed you free long time ago. What are you still doing in prison? Owenyararite niki kiheo kia roho raigua gikiambarara thiini waku no ni undu wa kuririkana maria maukahingiriria roho tuturago tutaiguaga uria mwathani aroiga tondu akwarageria ukirete yo atia ukirete yo uguo tondu thiako inu weta tumia kanua kau no utakui ndamaza ukahorio riu tukururuma nona metoriro ira ya Subaru na matuthi meho marekirwo metoriro tukwanuka uguo kwa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tukianirira uria Ngai ekete na uria cenjetie muturire witu. Mutumia Musamaria athire akiugaga ukai. Praise the name of the Lord. No ngiririkana uria ritwo ni Jesu eritwa rumene au na wakaue nyumba na ti waku. Praise the name of the Lord. No aheo mai ma muoyo ni Jesu
athiri akiugaga ukai mukone mundu kamutoe rwimbo ruma wajira maundu mo atwikire the first evangelist agithia gitando vijiji akemera ukai mukone mundu wajira maundu makwa mothe no akorirwo ucio ni muro wa Ngai. Praise the name of the Lord. Githaria kiria maroikia arumia ciothe aruga moguo itura riothe riamororokire rigithie kuona Kristo. If we can change this woman, and so the focus was on the changed, not on the past. Praise the name of the Lord. Todo Ngai agucenjia kinya meciria mandu mani magaruragwo ni Ngai. Andu aria marakui matingikuhetukiria undu makuhetukagia ukamakaga magaku approve ukamaka. Praise the name of the Lord. Dirikanaga hende mwe thiini wa ministry ino ya Voice of God twarikia komiambiriria in the year 2018 April 22nd. Kuri andu aingi muno aria kinya mahuragira thimu na makandumira text na makahuthika muno kuga gutire kundu arathie ni tomui tondu ni moi financially ndire na besha cia kuhanda ministry na ni fataraga besha gukombora na kugura na gwika maundu maria mangi matwaranaga na maundu ma besha na mweno ni moigaga atiriri riu uyu ri na ni toi kwao. By the way, ndimwira the village boy gwitu ni ndeia ya ng'ombe nona na guku ndungiia kindu kingi tiga ng'ombe. Riu andu mahitukaga makiuga ni ndeia guku na raia atware guku ciiro rucio ni borithi cokio guku na kio iye guku cokio kwari kundu kuharu muno kuria kuheanagwo relief ni thirikari no na riu rio thiini among the marginalized places kuria thirikari itwaraga uteithio. Ni ni twarite raini ya guteithio ni thirikari uguo na mukihura thirikari mukamenyaga andu aria mateithitio ni thirikari na bebe na bozo na maundu bangi ndi umwe wao na maundu maingi. Riu ni marigaugaga atiri riu uyu ri na harari ni arondaga kanyamuri athie ko githida. Praise the name of the Lord. Andu acio muthenya wa umuthi twacamania ni tuikaraga thi tukahoyanira iteo ni ciekire atia ni ciaheanirwo ti guthira ciathirire thoni na kenyararo nicio cieherire. Riu iteo cigicoka tondu muthenya wa Ngai wakea iteo ni irugamaga ari othe makui with your past muthenya omwe tondu ni murikanirite na Ngai no karekerwo iteo no ciriheano. Ndamuhoera muriheo iteo. Aria manona totangithie kundu magagukora kundu. Aria manona totangigia kindu magakuona na kindu. Aria matari bagucaria metie thimu ciaku na makerehe in person makwire gitio kiria wina kio mundu wa Ngai mware na muru wa ithe witu nie ndingeikara kou ringi ndona njuke. Praise the name of the Lord. Iteo ni igiaga ta iria Nicodemus maheanire na Jesu. Okirio tu gwake mura ni toe we ona kono tugufingaga muthenya twina Farisai we ni toe umete iguru kwa Ngai na wewe Kristo igekate ya gona muoyo. Praise the name of the Lord. Tondu Ngai akwambararia na Ngai agucenjia gutire mundu onoriku ugagucokia thi. Praise the name of the Lord. Tondu ni urekeirwo mehia maku. Ngai uyu uratwita metha-ini ri tamenya niwe urekanagira. Uguo ndu wakere ni atiriri God is forgiving. Uyu uragwita metha-ini ndaragwita arore maundu maku acokia forward kundu kungi. Uyu niwe urekanagira. Tarora Psalm 86 na muhari ucio wa 5 Daudi aratwira atiriri nigukorwo we mwathani we mwega na murekana na ni urekanagira ni utugaga muno aria othe makuhoyaga. Nigukorwo we mwathani we mwega na ni urekanagira ni utugaga muno aria othe makuhoyaga. Ngai we mwega ni urekanagira. Praise the name of the Lord. Ngai uyu uragwita metha-ini niwe uturekagira. Riu ri no ukorwo wakuire mehia ugikua mehia ukihinga namo. Riu kinya ndurathimagwo ni Ngai tondu ndurutaga tondu kirathimo gia kuruta gitingi confuseka na kirathimo kia mahoya na kirathimo kia mahoya giti confusagwo na kirathimo gia kuruta. O Ngai wakaga na principles. Uguo waheana he kirathimo gia kuheana, wahoya he kirathimo gia kuhoya,
warugamirira ma he kirathimo kiria gitwaranaga na kurugamirira the truth. Wira wa Ngai, it is principled na gutire gikoraindaga kiria kingi. Oguo ni undu wa mehia ri, werora oguo we nyarara ri ndutungataga. Oguo irehiri yaku ri, you cannot get it because God pays the workers, and because you are not serving, you cannot receive any blessing. Oguo rethia ukaigua kanitha ni ya hara, ukaigua thiini waku nduri na kindu tondu kuria kiumaga ndungigetha Ngai ndanyororagio. Thiini wa Galatians 6 yugaga God is never mocked, whatever a man sows he will reap. Ngai ndanyororagio. Oguo ri ndungihanda mboco ugethe mbembe, Ngai ndanyororagio. Oguo kiri ukuhanda ukirima ukiruta wira wa Ngai, kiu urutaga kiu uhandaga nikio wamukagira. And so rimwe ni undu wa mehia na kwinyarara ri, ni undu wa mehia maria gwicira nduri warekerwo ri, matumaga wage kurutira Ngai wira ukaga kirathimo, wage kwihinga ukaga kuhingurirwo mirango, wage maundu maingi tondu mehia Saitani arenda gukuonia ndwagiriire kwahotekeka akweherie wehere bicaine ya uthamaki wa Ngai. But God is forgiving. Praise the name of the Lord. Ngai ni arekanagira. No ndo wa muico ni atiriri, kurekanira ri ni kuri muico, ni kuri githimi gia kurekanira. No njuge atiriri, ni kuri githimi gia kurekanira, no gutire kiwango gia kurekanira. You can measure forgiveness, but you cannot limit forgiveness. Kurekanira ri no urekanire, no ndungiuga ndikarekanira. Kurekanira na ndu agikorwo hari kindu andu moigaga agohe kindu kigoro muhuro uyu wa riwa mani kurekanira. Uiguaga andu moiga nie gaka gakwa kamwire sorry nie makeita maritwa matatu na matihuthagira ria githungu, mahuthagira the ancient iria cia tene. Nie nyanjui wa kirovi wa muruku nie o muruku guka wa bale ya gaciko aria matenjagwo ndithembe takinyete gaka gakwa no ndeifuti thathatu. Kuri andu kurekanira kwi goro, guka gukwira my brother ndirakuheteirie ndekera Ngai Baba akurekere anyihie o omuonage ati ni akwirite sorry. Mundu ni egwicora ukwibanga utanebanga ugacoka thutha ukarora kana no wakinya yellow line kinya wiganire parking. Ni ndiugaga maundu mau. Kurekanira kwi goro, andu ni aritu mamendagia goro kurekanira no kwi Ngai witu. Praise the name of the Lord. Tamenya kinya niwe urihaga thogora wa kurekanira tiwe uhititie. Ungiuria Jesu aiyagira kiguku igoro gutiehetio, gutire the Trinity ya Ngai yari na mehia ati nikio Jesu okaga. But as we are guilty, but we are also very rigid when it comes to forgiveness. Either kurekerwo ona mundu agikuheteria kana mundu uhiteirie oke akwire atiriri my brother ngwendaga turekanire ni njui hari handu wahiteirie na rimwe ni ona ni njigua ngoro-ini yakwa tari ni ndago provokete nigetha gutuike mundu akuroraga oguo ukarigwo cucu gukatia dekora handu ta haha na niwe wakuhiteirie woka kumwira ndirenda gukurekera no mundu ucio ma tarore muriganitio murie we kategori iriku we kategori iriku kurekanira ni wirigite riu ri hari mundu wari na icio na kurekanirai etagwo Petro to na ni gwicira Petro to wari mundu wa biashara ni atunyangitwo acoko kathiini wa arutwo ri na niwe munene wa arutwo ri agakiona Judas ri ni aire muno muiyire wa mundu uyu na Jesu ndaragia ndienda kumenya kana ni amurekeire kana kurekanira guthiaga atia tondu gwiciria ni ageragia kurehe ona mbica ya Judas hau akona Jesu ndaramitheria akaga support ya Johana na niwe Johana ni njugaga ni Johana ni maragia ndeto muno tondu mari ndogo muno na mundu gwitwo Jesu Kristo riu ni kinya ni mari tisi cia Judas uguo ni moi ni aiyaga thiini wa John 16 ni mari ti handu magiwa mundu uyu ni John niwe weraga Jesu
Budu la tuturaga nake makiondo gitire kindu oi urabura Jesu da commentire muno no ne akiugire mundu uri ari huruka uri tigara nake igitwo bo riu Peter mutongoria ni aiguaga atiriri ikurekanira guku gukinyaga ha no muhaka ndekanire ingerekanira maita maigana nigetha nduike justified ndikarekanire ingetunywo maita maigana ingehorwo ingethũkĩrio rĩtwa ingenyararwo for how long ngirekanagira Jesu riria oririo kĩũria kĩu nĩyo verse ya mũico ĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa Matthew 18 verse 21 to 22 Jesu agĩcokia ũhoro wa kũrekanĩra gĩthimi gĩa kũrekanĩra na nĩkĩo Ngai etanaga metha-inĩ Maandĩko makoiga atĩrĩ nake Petro agĩthiĩ kwĩ Jesu akĩmũria atĩrĩ ũguo athire kũmũrĩria ũguo nĩ conversation yarĩ nene Petro agĩthiĩ kwĩ Jesu akĩmũria atĩrĩ Mwathani mũrũ kana mwarĩ wa awa angĩhĩtĩria maita maigana ngĩmuohagĩra nĩ maita mũgwanja rĩu rĩ kĩũria kĩa mbere ndacokeirio nĩ atonya kĩũria gĩa kerĩ nĩ maita mũgwanja tondũ thĩinĩ wa nĩmo maiguanĩirwo kũringana na ndũrĩ wakinyia maita mũgwanja rĩ nogio nĩ mũndũ ũcio rĩu Peter arenda gũsuggestira Jesu philosophy ya ũrĩa thĩ yugaga rĩu Mwathani nake akĩrora Petro nĩ maita maigana ingĩ mũndũ angĩhĩtĩria ngĩmũrekagĩra nĩ mũgwanja Jesu nake agĩtonya rĩu gũcokia nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ aca ti maita mũgwanja nĩ maita mĩrongo mũgwanja maita mũgwanja praise the name of the Lord nĩ maita mĩrongo mũgwanja maita mũgwanja ya gĩthũngũ roiga 77 times not 77 ya 77 it is 70 times 7 the answer iyo niyo fatie kurekera mũndũ limit ya kurekera mũndũ rita rĩmwe ti thikũ ciothe rita rĩmwe ũguo rĩ no ngĩkũhĩtĩria mũthenya ũmwe maita magana mana ma 90 nĩ ũrona tarĩ possible kana pastor heritwa erĩhia rĩkĩrĩte for 90 herĩhia kinya angĩkorwo na ka deficit ga 10 ekũhĩtĩirie maita ta magana matano rĩhia rĩmwe Jesu akiuga no matter the grade of the sin it is the times that counts 70 times 7 times tarore amuriganĩtio mũre mũndũ ũrĩa mũtarekanĩire rĩ nĩ ũmũrekeire o mũthenya 490 times nigetha gũtuĩke rĩu ũyũ ndangĩrekereka nĩ ahetũkĩtie maita 490 ta mwĩrĩ agũtarĩrie ambĩtie gũtaraha mũthenya ũmwe ngĩhũra thimũ nduoire mũthenya wa kerĩ ũkĩngomba na ndwanjokeirie on time mũthenya wa gatatũ ũkĩũrio ndĩkũ ũgĩtũma futwo wĩra tondũ ndũigire kũrĩa ndarĩ ndwahithire mũthenya wa kana maũndũ maya mothe rĩ nĩ makinyĩte 490 times nĩ mũrona ta mangĩkinya 490 na rĩu nĩkĩ gĩgĩtũmĩte angĩkorwo ndũkinyĩtie maita mau rĩ nĩkĩ ngoro bado ĩgĩkuĩte mũndũ ũcio nĩkĩ Kĩmani areka ngoro-inĩ nĩkĩ Njoroge areka ngoro-inĩ nĩkĩ Alice areka ngoro-inĩ nĩkĩ Hosea areka ngoro-inĩ nĩkĩ Mika areka ngoro-inĩ na mwahĩtanirie mwĩ primary mano ũkuĩte mwahĩtanirie mwĩ kabiacara rĩrĩa waigĩte kũna na no ũkuĩte mwahĩtanirie rĩu ngoro ya ichitũ rĩ ũgakora cimacikuĩte na nĩkĩo rĩu tũrerwo atĩrĩ ndũngĩhota kũrĩa the good of the land tondũ kinya hinya wa make the good of the land it produce worry ndũrĩ naguo tondũ rĩu ngoro-inĩ yakwa Ngai agĩũka rĩ arakora ma andũ akani na nĩtakwĩrwo ndũkanakue mũndũ onao rekia andũ tigana na andũ kũmakua praise the name of the Lord ta njĩrai rĩu ni haha ndĩrĩ rĩu ingĩmũkua nyambie kũmũkua ũmũthĩ rĩ ngarora andũ arĩa othe marĩtie ndeto ciakwa ngamaihũria haha mũrĩ andũ makĩria maigana arĩa megũkũ kanitha-inĩ thaa ici tatara na no korwo tarore mũriganĩtio mũrĩ wendũrĩ waria cia pastor rĩu tatara ngoro ya pastor ĩna kagana
karia manaria ndeto ciake. Mwena uyu ungi ningi ndina kagana kandu aria matari meka uria njugaga gwikwo, matoire momeirie matiikaga, ngamahura mwena uyu ungi. Riu ningi mbere no engire ndina andu itaramenya thura ciao ni mutwora maria kana maranjira ndikie kihunjio kana marandora atia, na wandu acio igana ngahura haha mbere. Riu muonage pastor na ndarerunga wega tondu ngoro yake kuite igana mwena uyu, igana mwena uyu, igana ringi haha. Riu no athire uguo ni gukuania, ndarahota kurekanira. Ukorage ati kanitha-ini ni ndimucirika witagwo Hosea, na gwakwa nyumba ndiri Hosea, njitage Devi wakwa Hosea okana guku. Riu tondu ni ndukanirwo kanitha i nyumba riu gwakwa, tondu nguire ndiri undu ndirahota gutuika na Ngai ni andathimite. Rekei turekia andu. Praise the name of the Lord. Tuhure biashara ngoro cie theru, turute mawira ma wabici ngoro cie theru, tuhonoke ngoro cie theru, na tuone njata citu cia rucio ngoro cie theru. Amukirai ngoro ya kurekanira, ngoro eri erekeirwo ni Ngai na eri ekuhota kurekanira. Reke turekia andu. Praise the name of the Lord. Ungituro kuanagia ucio muthuri ndukamurekera, mano ukomute na ucio ngirona tari mwega ma areketio ni ungi. Uyu arari muhuthu ni kilo 10 cia baba, no kauritu tondu kilo ni kilo. No urathi ukaringo gathimiti ga 50. Wecireti ati ni ati tondu kehorerithitie ge kanini uguo. My friend, ni uritu. Ugeciria ati baberia na gathimiti ni kuheneka ndahenekete ukonongi. Iyo nayo ni dramu ya kugwira uguo. Ukigeria kuga pastor cake okahuruka, okahuruka na Ngai agatigwo Ngai, Ngai agatigwo Ngai. Ucio mutumia urona tari ni praise the name of the Lord, ti ndungimurekera. Praise God, murekere. Rekia ngoro gukiri kindu wonete mukioyana nake. Taririkana mithenya ya ndonyi, taririkana hindi moimite saruni oro uguo akiuga njeterera tondu ndingiuka gukwionania mbere yaku ma mutu hana uguo. Uyu ni mutwe. Praise the name of the Lord. Uririkane tu maundu tou uge ni ndamurekia maria na ndehera thina na maria ndana murehera thina. Reke tuthie kadeti kamwe, munyue kahua muinuke mukigoca na hii mukirare handu, mutikia mukire kurara handu. Praise the name of the Lord. Maundu meruhe, ciiraniro cieruhio, ngoro yaku kuma umuthi woe safi ya kurekanira. Waigua tokurituhirwo, hingura rumu iyo withece kuga ndamurekera ona atari arehia, ni ndimurekeire, ugacoka riu ukakiuma ukamwira theca ciugo irio kwendete no ni ngurekeire ciothe. Ngoro yaku ikagia thayu, waria ngima ukahamba boriri ugakomata kana na iroto igoka wega gukira thaa kenda ukahoya Ngai tondu ngoro yaku ti nditu, roho no araruta wira. Praise the name of the Lord. No waturo okuite andu gukanitha-ine, okuite andu itura, okuite family yanyu, kawe na ngoro cigana atia my dear. You don't have such a heart. Hallelujah. Ndakurekera nawe ni wandeke. Praise the name of the Lord. Mukarekanira Ngai akoneka. No rugutura na buku cia history ri ati nduraririkana ri na wahenirie wihana ni mani ndakuhenirie no ngicoke ho ngwirema. Praise the name of the Lord. Ndingihota gucoka history-ine. Riu haha niho turi twi metha-ine. Ngai arandekera agatheria taira, agatheria ta guoya wa ng'ondu, nawe ndukindekere there. No njike undu ungi mwega. Give me a chance, I can be better tomorrow because your rebuke is making me better. Tiga kunina he hinya wa guthie mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Turekanire Ngai oneke. Praise God. Tutituraga hau. Bwana asiwe sana. Nitwarekeirwo ni Ngai no na riu no turarekerwo na rucio ndagukinya ona nduhoe Ngai ure mwathani reke thito ya kurekanira ihure pio ndimurekagire ta wiki ino yothe arutage hau Jumaine akaruta hau Wednesday
ona Friday mwire nĩ njũĩ ona Friday ndũgoka tene na nĩ njũĩ ona Friday ndũgatũma kĩndũ na nĩ njũĩ ona Friday tondũ nĩ njũĩ mũtwe waku ndũrĩ he maũndũ takoragwo namo no nĩ ngũrekeire Thursday. Mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ agĩciragia ndĩrarekerwo in advance kade brother ya Saitani ũhoro wa kwĩhia gũtinda njĩhĩtie ngĩhĩtagĩria andũ atĩ ndĩratinda ndĩrarekerwo kinya mbere kade ndũ nĩ tũigua. Praise the name of the Lord. Rĩu reke tũhotane na kũrekanĩra. Praise the name of the Lord. Jesu kinya mũtharabai-inĩ makĩmũtheca ũguo igaga mwawa marekere matiũĩ kĩ kinya Stefano akĩhũrwo na maigũga marekere. Forgiveness is eternal. Praise the name of the Lord. Andũ mangĩrekanĩra kanitha nĩ ũrũgamaga, family ikarũgama, ona mũtũrĩre ũgathakara when there is forgiveness. Praise the name of the Lord. Ona korwo nĩ gũtigana tũratigana nĩ twatigana tũrekanĩire atĩ ndakũra ũguo ndũrĩ kĩndũ ũkanjorotera. Ndigathiĩ gũgweterera na macira mbere, ndigathiĩ gũgweterera na hitmen mbere. Nĩ twatiganire on that particular table. Praise the name of the Lord. Nigetha ũkahota kũrekanĩra. But you know what, there is one danger. Ũngĩkorwo we ndũrĩ kinya werekera ndũngĩhota kũrekera mũndũ. Aikorwo he mehia wekire na nowe ũmoĩ na ndũrĩ werekera mandũkahota kũrekera mũndũ. We nĩwe ũmoĩ matũraga makũmithagia we ũkagaga toro imagination ũkehukumu ũkestuĩra ũgeciria ũgacoka ũgakorwo ũrĩ ho ndũrĩ wahota kwĩrekera. You cannot forgive a brother, you can't forgive a sister, you can't forgive your husband or your wife tondũ we ndũrĩ werekera. Ũguo nĩ wega kwamba kwĩrekera. Githĩ ndwacirire na Ngai ndũkĩrekere aikorwo nĩ manu wehirie na ndwanyitirwo rĩ rĩu ndũkĩrekere. No ũrenda kwĩribota tarore amũriganĩtie report yourself we ũrenda gũthiĩ kwĩribota kũ? Wĩripotere we ikara thĩ na Ngai rĩkanĩra na Ngai nĩwe wĩũĩ kũrĩa mwagerete wambe wĩrekere. Wona werekera ma ũkũmenya onawe ti ũrĩa wĩ mwega nĩ kũrekerwo ũrekeirwo. We wĩ anja ya kũrekerwo na nĩkĩo rĩu ũkũhota kũrekerwo ciongĩ tondũ nĩ werekeire. Praise the name of the Lord. No rĩu gũthikũria kũrĩ andũ professional in thikũri gũthikũria hĩndĩ na ũkĩnjĩko hĩndĩ na ũkĩnjĩko hĩndĩ na ũkĩnjĩko hĩndĩ na ũkĩnjĩko na ma rĩu maidia ũrorete kũnyitwo nĩ depression nĩ maũndũ mau geragia kuga ni na no nĩ ũndĩ haha Ngai arabu waririkana kũrĩa ũngĩcoka na kũrĩa kũhana ũkoiga baba njoyo ũguo ndĩroka rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũnũti ũratũtũmĩra atĩ mohota kũngora itarĩ ho tiga gũtũtisha ũtanakinya ha matisho rekanĩra na wĩrekere. Ndũkĩrorera mũriganĩtio mwĩre wĩrekere no coke ũrekanĩre. Ndũkĩoe guoko guo mbere ya Ngai wĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ĩra Mwathani Jehova cabi ĩno ya kũrekanĩra nĩyo nyingĩrĩte nayo na nĩyo ũranengera mwaka wa 2023. Mwathani ndeithia kwĩrekera, ndeithia Jehova tondũ nĩ ndakũhoire nĩ ndakumbũrĩire na Mwathani nĩ wandekeire. Ndeithia kwĩrekera rĩu Mwathani hotithia nĩgetha hote kũrekanĩra. Rĩu nĩ ndĩroka metha-inĩ tondũ nĩ horanjĩta na Mwathani woiga you are forgiving. Ndahoya Jehova andũ arĩa othe nguanĩtie I will forgive them, I will let it go. Nigetha Jehova hote kumenya na kuigua na kuona iroto iria urenda njike thĩinĩ wa 2023. Mwathani nĩ ndahoera ndungata ciaku Mwathani tũhotithie kũrekanĩra tondũ ona ithuothe twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrekerwo na thakame ya Jesu. Mwathani tũiguĩre tha no tũteithie kũrekanagĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twarekanĩra. Amen, amen. Kai tu appreciate Mwathani. Amen, amen. Ekei turekanire. Praise God. Gatura kau uikaraga na maundu ni uria mahana rekera andu acio. Ona ukanitha-inĩ rekanira ni January igithira mayote tunaacha nyuma. Kiria turathi na kio mbere no safi iyo ya kurekanira. Amen. Ndiyo kana he mundu wi nyumba ĩno na no wende kurekerwo mehia maku ni Mwathani nduri wahonoka no wende kuneana muturire waku kwi Jesu nigetha akuhonokie akuhe muturire mweru. Ira ni turari guku tukihunjia ni ndamwitite tuhunjie itura riri muthenya wa ira
turari na atungatĩri othe a Kino ward na turahunjia muno turambĩrĩirio haha twarikia kuhoera gũkũ na turarĩkagia ũtukũ muno gũkũ Kino na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrahonokeire haha wĩtagwo Mr. Mwaura matũra maya ekũnjĩrĩte nĩ egũka tondũ nĩ arahonokeirio haha bara-inĩ. Mr. Mwaura ndakĩrĩ kuo no nĩ egũgĩũka na nĩ tũkorwo na kĩbatithio mũico wa mweri wa February. Ũguo ũngĩenda kũbatithio nĩ wega ũkĩmenyithie ũkũrehe rĩtwa rĩaku haha he Mr. Charles ndũgĩke ũguo. Thank you. Nigetha twandike rĩtwa rĩaku na tũhote kwĩbanga na kĩbatithio kĩrĩa kĩroka. No nĩ ndĩroria kũrĩ mũndũ ũrenda kũhonoka. Are you there? You are saying ndĩrenda kũrekerwo mehia makwa. Praise the name of the Lord. Amen, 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 amen. For those two brothers moiga nĩ mekwenda kũhonoka. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ ũkwenda kũhonokio nĩ Jesũ tondũ Ngai nĩ atũrekagĩra mehia mothe ma mĩthemba yothe. Tukeruha taira kana taguoya wa ng'ondu. Do you have any other person? Asante. My brother nĩ wĩrĩga kũhonoka. No wahonokire wiki ndĩ. Ndũkĩrũgamia ũgeithie kanitha ũguo. Mr. Cory. Ngai to appreciate mũthuri ũcio. Agorire ha Tuesday akĩnjĩra niĩ kanitha ndĩraigua gũkĩhunjio ngaigua kũrũgama. Ndacoka ndĩrora ndikũhonoka. No rĩu ainũka akĩigua na nĩkĩ kĩgiririo ondoke. Rĩu agĩũka Tuesday na tũgĩkĩhoya nake agĩtĩkĩra Mwathani. Thank you so much Ngai agũtũrie kwake. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ ũkwenda kũhonoka. Amen. Nĩngũria the two brothers. Praise the name of the Lord. Mũngĩ ũkorwo haha tũhoe hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Samuel Njoroge. Amen. Benson Kimathi. Huyo Mr. Kimathi na Mr. Njoroge. Mkwenda kuhonoka. Amen. Praise the name of the Lord. Mr. Kimathi na Mr. Njoroge moigao nĩ mekwenda kuhonokio nĩ Jesũ tondũ nĩ ahonokanagia. Amen. Mũrĩ wa gũkũ itũra ritũ. Yeah. Kũrĩa tũrahunjagia ira. Ũguo nĩ inyuĩ mũrokĩte harĩa Kware harĩa tũrarĩte gĩthomo. Na nĩ mũranyonire kũu. Amen, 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 amen. Keito ma appreciate. Nĩ maraiguire gĩthomo ira kũu tũrarĩ na crusade na kũrĩa Kĩanda na maratua itua nĩ megũgĩũka kanitha-inĩ na Mwathani nĩ mwĩhokeku. Keito turie maru haha tũmũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngũria Pastor Lea ũngĩjoini haha no tũigĩrĩre anake aya moko mbere-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kanitha reke itue moko maitũ na igũrũ tuhoere Mr. Kimathi, tuhoere Mr. Njoroge arĩa matua itua rĩa kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndambararia Mr. Njoroge moko-inĩ maku Ngai. Ndamũhoera atĩ Mwathani nĩ wamũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ na Mwathani nĩ athikĩrĩria kiugo gĩaku kuma rĩrĩa atonyire nyũmba ĩno na nĩ atua itua Jehova Ngai. Mũhonokie no mũtũrie. Mũkũre Ngai witũ kuma mehia-inĩ. Wega waku Mwathani ũmũigane na ndakanacoke rĩngĩ Ngai kũrĩa wa mũruta. Mũhonokie kaimana. Wega waku Mwathani ũmũigane ngoro-inĩ yake itua rĩa ũmũthĩ mweri 29. Mwathani atũre aririkanaga nĩ etĩkĩrire Jesũ mwaka-inĩ wa 2023. Ndahoera Ngai witũ na ndaigĩrĩra moko Mr. Kimathi. Ndamuhoera Ngai ũmũhonokie. Mwathani ũmwamũranie na hinya na mahoti ma mehia. Mwathani ũmũtue kĩũmbe kĩerũ. Atũre mwana waku, mwana wa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itua rĩrĩ atua ũmũthĩ ngoro-inĩ yake rũtũrai na kĩrĩkanĩro atĩ mweri 29 2023 Januari Mwathani wamũhonokirie. Rĩu ndamahoera ũhonokio, ndamahoera wega waku. Ũguo kanitha ũramahoera matũrie Mwathani matũrie. Wega waku maigane. Twamonaga tukagoca Jesũ tugacokagia ngatho torĩa tuonaga mwarĩa wahonokirie tuigũre o gũkũ na nĩ ũmatũirie. Ona ithuĩ twahonokire kahinda na nĩ ũtũtũirie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Honokia ya Ngai no matũrie ũthamaki-inĩ. Ndamaneana ũnene-inĩ waku no marĩithagie rĩu tondũ nĩ ng'ondu ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa tũhonokagia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twamaneana kwĩ Ngai.
Amen, amen, amen. No murugame, Mr. Thank you so much, Mr. Joroge na Mr. Kimathi. Leo mugo ikaroro haha. Nigetha athuri acio me hau ni maricoka mamwaririe na ni jointo gukwaraniria thutha wa githomo. God bless you so much. Nigo twitua ria kuhonoka. Praise the name of the Lord. No ri ugikorwo online ni uratua itua riu uga Jesu mwathani honokia na udwe kiumbe kieru na undurie gwaku. Keide muhoere mwathani thiini wa ritwa ria Jesu uria wothe urahoya ihoya riri ndua kiumbe kieru honokia mwathani mahonokie no maige wendo-ini waku ono matare no marithie na njira ciaku kinya riria ng'ondu ciothe ikainuka tondu niwe murithi uria munene thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Mwathani aroturathima na arotwika wega.